Siku hizi ukikosa mtoto hata siku 3 katika ndoa mnaanza kusumbuana. Lakini huyu alimvumilia miaka mingapi? Miaka 17. That means korwa Sara neageire ihu muthenya uria hikire. Miaka wa kiriri 18 agane na mundu wi secondary rathi university. Lakini kuvumilia kwake leo ndio kumefanya aletwe katika madhabahu. This is a marriage that is teaching us a lot. This is a marriage that is opening our eyes. That God might take time, but time on the right time. Story ya hawa sasa ni kama ya Elikana na Hana. Anavumilia Hana bila kujua ya kwamba siku moja yule mtoto atazaliwa na Hana ataongelelewa miaka yote ya dunia mpaka dunia itakapoisha. Praise the name of the Lord. And today, hii sio ndoa ya kushinda wakiambiwa mambo mengi. Kwa sababu kama wamevumiliana, mahali pamebakia ndipo mteremko sasa. Praise the name of the Lord. Sasa maisha yenu mahali mnaingia ndio mteremko. Na kuma amoni, you have to understand. Hii TV zimwe sauti. Kuanzia leo, you have to understand that you are beginning afresh. Wakati umefanya harusi Sara, sasa ni kuanza afresh. Thaisio na watu arwa honeymoon, tia gwecirie kana uri ciana. Ona media ko rathimo utaongea na watoto muria wa nani? Tio thi honeymoon ko gioyo, na no ko niguo gwathie kairetu no ko. Na endo gatwara na honeymoon na gukumranga. Ni utwara mundu honeymoon kundu ararora oguo mwire wake wothe ukarelax. Nigetha ugie kairetu mwire ni wenda ku relax. Woyo. Akone kairetu urahoya. Tio mutwara na guku ati mwe honeymoon ni mona andu makiumeria macani kirori-ini. Hindi ona kairetu murahanga. Na wewe igwa gitege kia macani. Mutware kundu kuhoreru. Kundu gukirete. One agicoka kwire mahoya maku agani makinyeire. Praise the name of the Lord. You are now starting afresh. You have renewed your vows to each other so that it will give you a new start. From family discussions to actions. Riu maundu maria murikaga riu onayo menye riu hane kwambia fresh riu ino ni ta jana ngeni riu ko ni rakinyite level ya kwaje ko invite ka ucucu ni undu wa miaka yaku umuthi riu umenye we under 16 we sweet 16 riu kuma umuthi umenye riu we a fresh oko ni njwiri uguo wa mithondeka riu ndukana thondeke tondu kwina oikiru uturage uguo. Tinige tume haha ini ore we smart riu ninge mikaro ucio yuka gwethaga nyumba na wi hau wikirete mivuto iri na thogithi cia mauthi na gikofia kia mauthi ati kwina heho ati ginya waku mikore ngiuka andu maumeja buroti othe na area yanyu niwe ongeambia kwaririo ni andu soja wameenda pande gani? Riu kuma muthe ni utwikire oyo kindu kenge kigenia tariona. Akorwo ni haria mundu makinyanagia muci ukaigwa no yo ndikwariria ndigukinya tere ndikamuone riu umenye haha riu ni muci ungi wambiriria fresh. Tigana ina ciana icio muraga na igire ate mugite riu tha ici ciana icio ni cimenyete ni kuri ciana na ni kuri baba na mami na apia cia mami na baba ni ciao mutikei megikeno todo asiana we watwarwo honeymoon tia guthaitha mbeca ciake agutwara akimenyaga niki athi wiga kuu
ni reke ndende ngo ni ndu wa ciana cia ndu kare ciaku ndamenya kuria gacitwara hara wathie kuria ni uhure sherehe to tarathama ni uhure sherehe agutwara sherehe onake akioe aragutwara hande munu gwekata na gutire mago ni wathie kuria kiriote wiriragiria rira hau mutana coka na gukuriga goka ndirari hande munu ndo muru auma hande munu ahana uria mainukaga Dithemba kwanyu waneo kihindi kia nyama nginya nduranina urathugu notete waneo nguku ndurakaria nginya kahindi karia ka jointini reke ucoke Januari ukarigwo ni itha ukaririkana he kinyama ndateire muci. Praise the name of the Lord. As I said, marriage is an institution that was ordered in heaven by God so that we can enjoy this marriage on earth. Na kama hauwezi furahia ndoa yako hapa duniani, ujue mbinguni hakuna kuoana. Ni maundu maria areka eketha hizi. Gutire hau ate muci gwikara na ta Jesse. Te muthuri hano. Nake mutumia hana tarenda kuga hey pep. Akoro kuri andu mabatie guturia spirit ta ciana ni muthuri na mutumia. Ate ni aria nginyete miaka iyo nginyete. Nginya mukiona movie ya thungu ria maratengerania na Piru. Magikanagiria Piru. Oh, ni ndikiruta wana toyu. Omenyage undu umwe. Ciana icio muretigira kwenda ikauma kuimutige. Na ikamutiga muri inyueri. Tia utinda ukio ciana, teriu nikiwe. Ndukamumunyo gwo ciana ci haha. Ndu cigakiuma ithie. No menye example ya muraset, nicio ciana cianyu cikonia ka ao kana athuri ao. If you beat your wife around your children, onao makamenya gaka niko kamtindo, makahuraga atumia ao ta ireve. Onia ciana ciaku muthuri na mutumia na gutengerania. Gwikanaria Piru ekauma maguoya. No ti cia gikomba. Ne Piru cia korea superform. Ya gikomba ne kuma mucimari. Heto Piru twendagio bara. Tururagio ona waka hinya ugo kaigwa. Takena ithuke. Tikau. Ni ugathie korea factory ukamwira ka special. Ndamugutha kaume tuguoya. Praise the name of the Lord. Love is godly. Dimenyaga ni kiandu madifainire wendo tari waganu. No. Love is godly. Use it well because it is godly. Mapenzi ni ya Mungu. Praise the name of the Lord. Andu ni undu wa kwagana mathire makihania wendo waganu. Na wendo no wa Ngai. Mr. Charles. Tia kuonaga maito tari mukuru. Tengerania ikou. Reke uneka kogoro kuge dislocation no. Nĩago cokanio nĩkĩo kũrĩ mandagĩtarĩ. Wacemania na gakũri nĩkĩ mamu arathua. Aratonyire irima-ĩ. No nĩ ũramenya nĩ stairs-inĩ. Wewe simama. Hey. Praise the name of the Lord. Because love is godly. Love is a beautiful thing. Na nĩ andũ maregaga gwĩtĩkĩria wendo ume wega. Wendo ni wa Ngai na wendo ni muthaka. Gatagati ka maundu maria Kristo atutigĩire wendo na thayu. Ũkĩenda ũyũ no mũhe thayu. Andũ na gũkũ bara maranagia na kaimika atakũraga. Ũgacoka wakorana na jana mĩaka 27. Ĩimĩte mũka thayu ĩhana kaguka. Ĩra akũrire gũkĩra ithe. Nĩ kwa ũngĩhe mũkaguo thayu. Tondũ menya atumia atũhikagia mika metagwo multiplicators. Uyu ungimuonia wendo ukwamukira maita macio. Ona niwe urikwiraga ukuji home awe abotige we ni ndiamenya uri urenda. Ukuonio wendo igwe kuguruka. No uyu ungimuonia mukie ndoro no ukurehera mai murute wira ucio. Atumia. Whatever you give a woman, you receive it. Show her love. She will reciprocate. Ego shoka wendo maita macio. Ego kumutha na wendo.
Ginya muikarite ha kwiraga na niko uje ndahunjia Sunday twende home tiga na we no muonie thina ukuria maita na ndireririe athuri ria twari uhiki wa Pastor Frank guku ninderirie athuri mweiguithanie ina atumia anyu tigai kuiguithania na ciana ni igathie mweiguithanie ina atumia anyu miko gatigwo moko-ini moyo tinda gukiwa ati ciana na uhoro ni haha no menya muthuri he miaka akinyagia ugacoka moko-ini ma mukaguo totally thaici no wiihurie tondu wi wira ni urahota kugura ruthia na thubu na mutura ukarira nduma-ini reke ugakinyia mihaka ya gukunga na wiritaya ugwa moko-ini ma mukaguo na mutiaiguanite wonagia ciana wendo o ciana iria wonagia wendo igiraga nyina igatwara murimo we ugatigwo gukwaragia na Skype nyina mbivani kou neko ukero guku gwitagwo Florida na kwina mbarabu niki warokera ici itagwo sausage neno itagwo green tea ndio we ni ngara uragarura iratoreka ta popcorn ze mosa koine wewe sahi ni wakati wako wa kujishikanisha na bibi yako tondu ari mahinda magoka mokoro na ukoro othe ni ndimenyaga niki muthuri no age hinya mutumia atigagirio hinya wa kurikia nawe wega thaici no mutete tondu ona ta wina hinya reke agakinya ukoro-ini anjie kuribeji koragwo njauragia ni irio ni iheire ukorio uke we ihure Zara Muthoni uri mwita maritwa make matatu niguo aritikaga thaici witanaga riu hindi yo getanaga nginya ria muico kamwitania nawe oneka ni ukigua Zara Muthoni wa Mwangi ukaigua uga gwe kendo ngiria hingira ni ndethamba undie hiyo siku inakuja wakati huu ni wakati wa mwanaume ajisikizana na bibi yake umenye ciana ni ikahika na igihikanie ni kwao makarora kana we si ni kwao riu ni wiguithania nake kamwira mundu wakwa na nikio riria atumia guku na athuri ako ni ukwihangia mbia thi mwihangia na mukaguo nigetha ukoro-ini ukamwiraga twai nawe tugithie Mombatha ugiheheta ngiri 200 iguru gakianda uke na kahurura akone nya more na ririkane ria wari no thina uria wiho andu mara misuse mbeca na mundu matagakora ini maica-ini ukuru-ini wao na thina wana guku Jamaica ungiigirira muhiki uria nake mbeca ciathira ni kuroraga tigo gukuhiriria mukaguo murita igathira okaga muriranire hamwe tondu muragerera ruo-ini muhikie kuma hariwe no uyu ni uyu na maica make no riu uyu okaga mucayaga hamwe muriraga hamwe na wahura muhiki thimu sasa ni nani kama gai huna namba yangu ni nani Emika unataka aje nilikuwa nataka thimu king no mukaguo ni ukota gukwira horera ni kuri rucio na ni ukona riu hindi ono ngimuririkania urakinegenia na twathire nawe ndiani twarikio hiki ugithethera 100 itio horere ngukiona ona kaya mathabu akona ini mane twarire matatu mundu ungidagika mathabu uguo riria waga ni kumunyamaria uyu waga ni gukuhiriria nayo niyo campaign ira direka tha ici mundu rumeiguana na mukatha ici mwina hinya tondu ria mutagakona hinya ukagwa moko-ini make wi hau nja ugikorora na mukwanju mukagua no we ugikuria ugikorora mukagua no we ugikuria kwani uko na shida baba Bivan kibua kwa muhiki urokorora uguo ebu toa covid nje
Wa muhiki ugikorwa ni urio umepimwa. No gwaku no kurio baba biba nuko. Praise the name of the Lord. Then maire ciothe ciana thako muthuri ehangitie bia ria muico onego agicoka mucii na kamunyore. Kana tiguo? That means east or west, home. Na korwo nduonaga thayo gwaku umenye ni wo misite kaundu. Let your house be an open heaven for you. Nigetha na guku bara wagio ni kanju, wagio ni borithi, wagio ni ndo, wagio ni auctioneer, gwaku akinya mucii ukaheo thayo. Urokorwo na guku nja nduri thayo ucoke ningi ukinye mucii ukore we no hakua. Turiona mundu rathio no ni ahurukire. Aine irote nereke yakahuruke. Muri muona na ukubara no mutwe wake. Ariroraga thoguo. Akora ni thaa 3. Akanjia rugendo we maguru. Ngikinya ku. Tondu akora mokirite bas. Kou no gutangathirwo ni ciana ta DJ ya Afro. Basi baba kukuingilia hivi wakaanzana na mama inda tutu okohoro. Praise the name of the Lord. The Bible says in the book of 1 Corinthians 13 verse 13. Na no muhari ucio guthoma. 1 Corinthians 13 verse 13. Irauga atiriri, so now faith, hope, and love abide. These three, but the greatest of these is love. Ate mugie mwihoko, mugie witikio, no makiria ma maundu maya mothe ri watho wa wendo niguo wanenehio. Tondu maundu maya mothe turaria, mungigia witikio, mugie mwihoko, maundu macio mothe mumohithanie na wendo ni mwatobora. Praise the name of the Lord. Mandiko mangi makoiga atiriri, wendo ri niguo uhumbagira mahitia mothe. Mugaikara uguo na Sara, ona muthenya umwe mutiku kia ukongorania mathano meke ondo kimwe. No na rira makongorania ukaririkana, no ni anyendete kaundu kau anjira gatibati kureka ndimurakarire. Itondu thiku ici kwi andu families he mundu either muthuri ka mutumia ni kuri wiga muting'oe akinyu kuririkana nginya kaundu wekite 1991 nigetha mutikana kinya ha kuiganira miting'oe tijeterire anange demo pase ona hindi ria kaumira kaundu kanini ngoro yaku iririkanaga no ndikimwendete kau kaundu ndigutira kanenehia tondu ndimwendete wendo kahumbira mahitia mothe ugakora iyo cindu rucumbi ukaruma gukaigwa to kuguruka no arika ni umwendete ugaciria ukigambaga mugirio mothe ni gwa cumbe muinge no eci akinya ndaiti kurura umarute bara ni undu wa gacumbi ukaririkana ni ndimwende. Praise the name of the Lord. Sara ukaririkanaga Mika ni anyendete ukamenya ona hari na ageni kana arata ndikamutengura tondu atumia ngera umetagirira riria andu moka na hindi umenyage we ithu athuri umenyage u na njira nginya Bishop Ben, Reverend Patricia, ona muri ahonoku na muri atongoria kanitha riria akahenania na wiigue ukire kwiri mwe tuhenanagia tutugire kwiri mwe riria ukaigwa muthuri au ni ahenania no kai tondu anyendete rekengi tigurutaga mundu ngia na arahenania atugire rikia na twana twa mwari hau tukamurigu kana nini ulifanya hapa kwa Kinonda. Unajua siku ya kupigana Mau kulikuwa na mjesi anaitwa Whitney. Sasa tukakibisana. Wewe mukani uramenya atuthirwo ni njau. No we okira muthuri ucio atugire nikapigwa risasi nikamwambia piga nikaweka mguu hivi
Akapiga risasi na nikaanza kwenda, akaogopa mimi sana. Dukana murute gia wira ciana tiga ikuhenio ukagwa tuthirwo ni njau reke muthuri ucio atugire hindi iyo onage ni mekuo wigue muthuri wako kiundu kiu aria kiundu kiu aria ri we ni ari guoyo na ndenda kuona nduma no ni arageni ni aroragire nyoka cigana we kira muthuri yake atia ni twendaga confidence itu ikirwo hinya ni mutumia ni waigua kinya ona eta onyo cangire ni aroragire icio newe agikwaja aramenyitire uguo ni ona aramakirio uyu no ni uramenya hindi muthuri waku kungibarabario mabebe ni wokwiraga ndirore na kou niki giathi na mbere no confidence itu ikiragwo hinya ni mutumia uria mwenake nyumba. Praise the name of the Lord. Confidence itu ni inyui na ithuĩ tũmũtwĩkĩre gĩkeno no ndũkana tũrute ngia ni tũrũ nĩ nyendete gũtũgĩra ũkaigua ngĩaria tũũndũkira ũtinda ũkiuga itha Mose we tũrateng'eria kĩ na hĩndĩ yake nĩ menyũmba ĩrĩkũ mũthuri ũcio aigua confidence yake yacoka thĩ akaigua hinya wake nĩ wahũthio we kira reke niĩ njĩke atĩa wĩni ona kaba tũthitoro ũnjĩre ndiwenda ndithie verire tũroragire nyoka na nginya nyau nĩ ũragira no andũ arĩa mathire mahete gĩtĩo. Praise the name of the Lord. Unajua siku hizi tunaelewa vile nyinyi hufanya na tunaelewa vile nyinyi huongea. Ona gũkũ kanitha-inĩ we ambũraga mũthuri mwainuka no gũkũ kanitha-inĩ reke tũtikamenya ona he ũndũ mũrana. Let your husband not become a point of discussion from people outside. Na mika ndukanetikire mutumia waku atuike point of discussion. Always protect her. Protect her integrity. Praise the name of the Lord. Ngũrĩkia na mũhari ũyũ wa Romans 12 verse 9. Romans 12 verse 9. Irauga atĩrĩrĩ, let love be genuine. Hate evil. Praise the name of the Lord. Ino yakwa ni aba kurehe advert haha. Tone yako download Biblia. No maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mena ũndũ wothe mũru ũngĩmũkora wendo-inĩ wanyu. Hate what is evil. Praise the name of the Lord. Ũngĩkamena ũndũ wothe ũtagocithagia Ngai kĩhiko-inĩ kĩanyu, kiu nĩ gĩkũrũgama. Na ithuĩ tũngĩenda kuona kĩrũgamĩte, ona ciana icio mũrete cia tũirĩtu nĩ ciũke ciĩ mahatha mũgamanie o rĩmwe. Praise the name of the Lord. Na Sara no watũruta ũndũ mũnene mũno that 18 years no ũkirĩrĩrie mũndũ na ndũmwĩte marĩtwa nake ndagwĩte. Bwana Yesu asifiwe sana. Turukorwo nĩ andũ angĩ mangĩanetana marĩtwa megũturithia arĩa angĩ ngoro, we ũngĩanetwo marĩtwa magũkũhũthia ta mũndũrũme, no hĩndĩ ĩyo mwakiranĩrĩirie. Now you can even do more tondũ mwanageria gũkiranĩrĩria. Hate what is evil and the Lord God will bless you. Amen. Wapigieni makofi mazuri. Kamuhari karĩa ka mũico ngũrĩkia nako ngwenda gũthoma na Biblia ya Gĩkũyũ. Kama we kana Njoroge. Tathoma muhari, tathoma Song of Solomon. Tondũ karwĩmbo gakari ndĩrenda kwĩra Mika, romance has no age. Praise the name of the Lord. Gũtuĩkĩra mũtumia waku mwendani gũtirĩ mĩaka. Ndũkananyihie ciugo cia kanua njega harĩ mũtumia waku. Ndũkananyihie. Song of Solomon 8 muhari wa 6 na 7 nginya 7. Ciugo ciaku cia wendo itikananyihie. Reke ngwĩre ndĩrakwĩria atĩrĩ haha kono harĩ ũhiki wa Frank. Atumia aya tũkoragwo nao, they are very easy to maintain. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũritũhagia ũhoro wa andũ aya. Na ngwĩraga mũtumia nĩ ciugo tu. We nĩ wombirwo wĩ different tondũ mũndũrũme ahũthagĩra sense na sight scientifically. Aya mombĩtwo na sense of hearing.
mutumia no aigue kaundu tu kamuturie uyu na nikio igwa andu makiuga ni muthuri wakwa kana njaragiria wega ingiana nora tondu mombetwo maigue o kuigua we nawe na nikio unaga gikwira athuri nikio una kanitha nyingi cihoire atumia itate nyingi ni atumia tondu athuri ni mari kindu gitagwo gwikira mundu mathabu athuri matitonyaga uguo kundu-ini atumia ni matonyagio ni emotions atumia no muthi mathiko muone nje akurira na ararira na mathiko ma mujaru na tiwao na damu ona ni mami wa mundu maruta nake wira-ini no kwa nje akurirwo na kiaririre ha ona kanitha no mumire kanitha Bishop Ben urikie kuhunjia kuria chosen ugikinya Barnabas hakora hauma na crusade ingi ukore atumia honoku chosen makihonoka ringi ni emotions tondu ringi we kuhunjagia uhoro wa neema we akinya crusade ini akora mundu ahunjia uria Jesu oragirwo kuragwo tu kwa Jesu gutume mutumia atuike emotional no neta atari muhonoku na nginya gwaku ni umwamurite kuri muhunjia kwa jora hunjia ekahora makeo ya Jesu oi ne mamutulithia maru iyo nyahunyo ya ng'ong'o ina misumari Jesu ni aburwo nyama Jesu ni akaya oi ukona mutumia na ni muhonoku na maumere ukonera mutumia ule ungi wa viki tuhonoke ni etana ona no ramuririkania mukiri ahonoku mukiri JCM mutiri ahonoku mundu na nĩaria kĩũndũ ndaigua ta itarĩ muhonoku umakorana ni agwaku makioya moko iguru sema Bwana Yesu crusade-ini arume nĩ hinya ona njĩra Ngai nĩ wega kutuhe athuri aingĩ JCM tondu kuhunjĩria athuri nĩ wĩra mũritũ mũno tondu makoo marugamĩte o crusade-ini we ũrecira nĩ kiugo kĩramũingĩra na arikana ũhoro wa nyama ekĩrithĩtie. Praise the name of the Lord. We wonaga athuri marugamite crusade-ini makurorete ukauga athuri arema maraingirwo ni kiugo na muthuri ararigwo uyu arithie ri muratawe agerie nyama nuthu wika indi wakurorete ugure cira kiugo kiingirite uri ai na akini ciake aracurania ni ari muka ainuka ni thambaga riu no we onecia ni kiugo ogwa tumia madriver go easily na emotions ona mucie create a scenery of emotions na atumia matienda maundu maingi aya ona muhitanitie ndenda maundu maingi ndiro kumwe maundu maingi ukawitirania na gikigi kia riko ngotini ri twari akena gatagati mendete oguo muno tumia ndukana muhitanitie ndukana mwite ri twari yothe ati baitherero ritinie baisi mahitani na mthoni mwire mso no no ire gwakwa ndagika igito na igwa wega wona genyita ndikwenda wana cio koragwo naguo no menyani mundu ucio ni acoka no kaheo kanini no gatume mature augite bu kaheo kaigana atia ni ithue tunenehagia bara meci ino ingiana ikara wega muno ni ithue tunenehagia na kuigana na mitingo ya mundu agiata akinye. Praise the name of the Lord. Ndio kona kwa kanitha na ndaho ya rwimbo kaigwa ni nguina bana asifwe chitagwo Sara Muthoni ndio kinya ndakua na waku mwitaniirie mucie tagwo Sara Muthoni karigwa ati na ndio kinya wa mwangi niki atarauga arenda gukwanurira kanitha-ini tondu we ndungimwanurira nyumba-ini yake ni nguina rwimbo mutikarore muini muthikiriria ciugo maitho hari weka na kanitha munyinithie na ngoino muhari umwe tu uri okenagia ngoro yakwa aige maigaga ni agima mutikindeithie kanitha itisaro raina aige maigaga ni agima Ngai amurathime kanitha okaira maita maigana. But what I know is that love is working and love works. Praise the name of the Lord. Peleka mapenzi kwako na itajaa huko na itaishi wapi? Huko kwa nyumba. Praise the name of the Lord. Tareke toigwe ciugo ici cia muthia nigetha ndimwitikirie musaini certificate mathaa makwa ni mathira tondu na ndithindikire mundu. Itho na tondu ndirakihuta. Rwimbo rwa Suleiman
inyanya mwari wa ithathatũ na mũgwanja wendo waku tani utuike o wakwa nyiki. Tathikĩrĩria ciugo ici. Rĩu ndĩrenda ũthikĩrĩrie ciugo ici. Na wewe ndũgathikĩrĩrie tarĩ Kamau. Wewe igue nĩ mikoraria ndũkahĩngĩcwo. Nĩ wahota gwĩciria uge Kamau uga wendo wakwa ũtuĩke wake. Nĩ mika ũraria ciugo-inĩ irĩkũ? Ndukana mumunye mũndũ wanja ũngĩ otiganie. Ndũmũrore. Cokera hau. Ndukana mumunye mũndũ wanja ũngĩ otiganie. Mwĩre ciugo icio. Kana mumunye mũndũ wanja ũngĩ tiganie. Wendo rĩ. We hinya gwĩ gĩkuũ. Wendo wĩ hinya gwĩ gĩkuũ. Wendo wĩ hinya o ta gĩkuũ kĩo kĩnene. Wendo wĩ hinya o ta gĩkuũ kĩo kĩnene. That is why you see people killing each other. Wendo wao waingĩrĩrwo. Nĩkĩo igua mũjeshi aingĩrire kambĩ akoranga mũkara mũndũ amũhũra rithathi. Tondũ wendo wĩ hinya gũkĩra gĩkuũ. Gĩkuũ na gĩtimakagia mũndũ tondũ waigua wakua ndũkaigua. No wendo wĩ hinya gũkĩra gĩkuũ. Praise the name of the Lord. Wendo ndũngĩhorio nĩ maĩ. Wendo ndũngĩhorio nĩ maĩ. Ona kana ũtwarwo nĩ kĩguũ. Ona kana ũtwarwo nĩ kĩguũ kĩrĩa twĩtigĩraga nginya ĩno ero nino ererwo ndĩngĩthereria wendo. Ona mũndũ angĩruta ũtonga wake agũre wendo. Rĩu we ona ũngĩruta indo ciaku ciothe iria wamwĩrĩra haha ũgũre wendo. No gũconorwo angĩconorwo. Ũndũ ũcio nĩ ũgagũconora. Hathira. Nĩ ũrĩa haroka hathiĩte kaigua ta hena ũndũ ũngĩ harenda kuga. Wendo ũkoragwo hana ũguo. Ũkĩrĩte hinya wa gĩkuũ. Na ona ũngĩruta indo ciaku ciothe nĩgetha ũũgũre wendo no ũgagũconora. Nĩkĩ? Wendo ũrageria gũtarĩrio atĩrĩrĩ. Thogora wa wendo no wendo. The price of love is love. Praise the name of the Lord. Na nĩkĩo mũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ mũtongu atĩa wanekĩra mbeca briefcase akane Jesu. Te mũnene ndoka nĩ ũguo atũkwĩrĩire. Wendo ũcio nĩ mũnene ke bilioni igĩrĩ. The price of love is love. When you are loved, love back. Ukipendwa na wewe penda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikio wendo wa Jesu tangĩgũrĩka onaguo. Nikio Jesu akwendire nigetha nawe ũgeka atĩa ukamwenda. Rĩu wendo ũngĩhota kũrĩha ũyũ wendo no ũmwendire nake akwende. The price of love is love. Ucio tangĩkuo nĩ maĩ ũtangĩthererio nĩ kĩguũ. No ngwenda kũmwĩra ũndũ ũngĩ wa mũico. Wendo-inĩ wanyu mũtikanamenyerane. Ũngĩkamenyera mũthuri waku ũrĩonaga arĩ mũndũ wa kawaida. Ũngĩkamenyera mũtumia waku ũrĩonaga arĩ mũndũ wa kawaida. Onaga ta mũndũ ũyũ ahana maandĩko ma Ngai. O ũrĩa marĩ merũ o mũthenya o mũthenya. Na wendo wanyu werũhaga o mũthenya o mũthenya. Kũu ũrĩrutagwo nĩ gũthiĩ wĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia huyo mwingine nimesoma. Ĩro ũcio ũgĩgũtwara wendo gwakwa nĩgetha nani heo rĩngĩ. Kana mũreciria ngwaragĩria ũyũ tu. Ithe na nyũndĩ kũmwaragĩria. The price of love is love. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Are you blessed? Umebarikiwa. Amen. Kabla ni sign certificate za hawa watu, kwa sababu tukimaliza ni kuwaombea. Praise the name of the Lord. Ni kuwaombea. Na sijui Mary yako wapi. Aenda huko kwa kanisa uniletee Biblia ambayo tutawapea. Enda kwa ofisi uniletee Biblia moja ili tuwapatie kama zawadi yetu. Amen. Kigogona nĩ ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩkĩheo. Tũgũkũhe kiugo. Ona kĩu twathoma ũhoro wa wendo kĩrĩa maandĩko-inĩ. Ona ũngĩigua rĩu na waigua wega ũthiĩ thome ibuku rĩothe Songs of Solomon kĩaragia ũhoro wa wendo. Amen. Tondũ ũmũthĩ twĩ gũkũ because of love. Amen. Kwa hivyo, kwa sababu nataka wajiandae ili tuwe na wakati huo, nataka kumwalika Bishop Ben na mke wake ili waje hapa wawasalimie. Wakiwasalimia, Bishop Ben ataalika Bishop Mother
ili na yeye atusalimie na afikishe ujumbe wake wa heri kwa Mr. and Mrs. Mika Mwangi. Let us appreciate the servants of God all the